Kuringana na seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, itanya rĩa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI nĩrĩramararaka kuona nĩrĩo rĩa meheririe mũbango-inĩ wao wa kũgarũra mĩtũrĩre ya Kenya. Sisi tukasema ya kwanza tupambane na mwananchi wa kawaida akuwe na pesa mfukoni kabla hatujatangaza ati pesa mashinani. Ikuwe pesa imefikia mwananchi. Makiaria marĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya igongona rĩa kũngania mbeca, atongoria ya marenda mũingĩ ũkagwĩthia riboti ĩno tondũ ĩgũtuĩka mũrigo kũrĩ mũrĩhi wa igoti. Katiba is very important. It affects you, it affects me, it affects generations to come. So nataka kusema muangalie, msome. Wale ambao wako na uwezo wa kusaidia hii our country, hii nchi ni nyinyi ambao mko hapa, na wale wako nyumbani muende muambie. Murkomen augĩte mũbango wa BBI nĩ kuongerera iturwa cia atongoria na akongerera mamwe ma maũndũ marĩa Akenya marahenererio namo nĩguo manyite riboti ĩno mbaru matirabatara mogarũrũku ma watho. Ukitaka ufikishe pesa 35% unapitisha hata saa hii. You don't need to amend the constitution. Ukitaka kusamea watu mambo ya taxes utafanya saa hii. You don't need the constitution. Mwaho ũyũ ũrĩa ũnyitaga mbaru mũnini wa President William Ruto ugĩte ona riboti ĩno yahĩtũka nĩ ũrutĩte wĩra waguo wa kwanĩrĩra kũrĩ mũingĩ kĩrĩa kĩmwetereire wona wahĩtũkia riboti ya BBI. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihĩ.